Andũ arĩa maturaga na mawathe kuma itũra-inĩ rĩa Ngooe-ini Kihumbu-ini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Mũrang'a mahutitio na njĩra nene nĩ wagi wa maai na ũrĩa kwĩrĩkanĩte ũmahutĩtie gwa kahinda ka mĩeri 3. Ndingĩhota gũthiĩ gũtaha maai ndĩna thĩna wa mwĩrĩ na no ndindĩkirwo yethire mũndũ wa kũndindĩka tondũ ndingĩhota gũthiĩ. Siwezi kamwe. Mimi nakunywa maji ya kikombe tu na karai kuoshwa, lakini ikikosekana nanga hivyo. Mĩciĩ ĩrĩa njerete mbica ĩrĩa ndĩracemania nayo nĩ mĩberethi ĩterĩga gũita itata rĩa maĩ. Aikari makiuga ona thengia wao gũkorwo mararĩ na maĩ gwa kahinda nĩ makoretwo magĩtio marĩhi ma maĩ. O mweri he kambuni ĩrĩa tũtũmagĩra mbirũ ĩtagwo Gatanga Water. O mweri nĩ tũtũmagĩrwo mbirũ na tũtiaga kũrĩha. Korwo nĩ kũrĩha rĩ niĩ no njage maĩ ndĩ nyiki na mũberethi ũcio ũkĩhingwo. No rĩu nĩ gacigĩrĩra gakeha hatirĩ maĩ na nĩ marakoragwo kuo. Rĩu tũtingĩmenya nĩ ihera rĩrĩkũ tũrakĩhe. Thĩna ũyũ ũhutĩtie makĩria ya mĩciĩ 200 na kũrĩa mĩciĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩhoka maĩ ma iria rĩa mundu kiumbe kuona ona njũĩ irĩ o haraya. Tarĩu tiga nĩ mũndũ ũcio tũheaga ũcio wenjete ndobori na ndakĩheaga andũ othe tũgeraga na gũkũ gathwariga na nĩ kũndũ gwĩ kĩrĩma kĩnene mũno niĩ ndingĩhota kũgerera kuo kĩrĩma-inĩ. Ta mũthenya ũmwe ndĩrathiĩte kũgerera mũtumia tũtũma kũgũrũ kũrathenyũka nĩ ũndũ wa gũikũrũka kĩrĩma, koguo niĩ ndingĩhota kũmũgerera maĩ. Na niĩ ndĩmateithagĩrĩria na ũhoro wa maĩ, ona ngo irima tiri yakwa nĩ rĩa mũciari wakwa rĩ nĩ tũkĩmateithagia na maĩ tondũ ngĩhota kũima mũndũ maĩ. No rĩu ũhoro rĩa mũritũ tondũ irima rĩu ritũ rĩtirĩ na thitima, ũguo maĩ nĩ kũgucio na nĩ fiti 100 rĩa kĩndũ. Ndeto yanagĩkinya hau rĩu magakĩhoya kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatanga ĩkĩmĩtũke kũmacokeria ũtungata ũyũ. Gatanga Water nĩ matũigue tũheo maĩ na mũhecimiwa netie gũikara na kũu netie gũthiĩ matũra marĩa mamwe na mamwe ona gũkũ kũrĩ andũ ake. Tarĩ mũtumia ũcio uma na huruci ya tũgĩthiĩ gũthurana ĩgĩragwo na ngari hau agathiĩ agaikia kura agacokio nyũmba na huruci ũhoro ũrĩ gĩthiragĩra hau. Ona gũkĩrĩ oro ũguo kambuni ĩno yugĩte ndĩamũkĩrĩte mateta ma wagi wa maĩ kuma kũrĩ Aikari. Rĩu makiuga nĩ megwĩka mĩtũkĩ kũrira kũrĩa thĩna ũrĩ na ica ikuhĩ motungata maĩ nĩ megũcokereria. Rĩu nĩ twanyita riboti ĩyo twahana ta arũgamĩrĩria maĩ tũgũtũma andũ aitũ kwambĩrĩria rũciũ mathiĩ marore thĩna ũcio na ithuĩ no tũgũbuata tũtigĩrĩre andũ acio nĩ mona maĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.